Kigoco, nyimbo, gikeno nicio cihurite mucii-inĩ wa Alberia wa Njikũ mwena wa Togonya gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga thutha wa mwanake wao Francis Kĩũria ũrĩa worire kuma mucii-inĩ ũgũcokereria. Kũringana na andũ a bamĩrĩ, gĩkeno gĩkĩ kiumanĩte atĩ nĩ marageretie kũmũcaria kwa ihinda rĩrĩ rĩothe matakũmuona ũndũ ũrĩa watũmĩte makue ngoro na gũtiganĩria kũmũcaria rĩngĩ. Nĩndĩrarĩ mũcamu nikanyona ona gikeno kĩu ndaigirie ona unĩkĩte kũgũrũ ndagire nĩ wega korwo muoyo ndainainire mathaa rĩa twakorire nĩ thimũ na ngigua riu akĩmuoyo rĩu nĩ kũgũrũ kunĩku nĩ mĩrũ. Na kũringana na nyina wa Kĩũria umire mũciĩ atahĩtanĩtie na mũndũ o wothe, ũndũ ũrĩa ũraigaga bamĩrĩ ĩno na kĩriga. Kũthi gwake aumanire na kuthi kuma gũkũ akiuga atĩ athi kwandĩkwa akiandĩkwa mĩkawani agĩtũra mĩrũ agĩtũra arekara ngĩboya maboya ngĩigua kaĩ nĩ mathirire ona nika ndiramwĩkĩrĩtie Ngai ona ndagire na akuire tene niĩ ngĩcoka gũkorwo nĩ historĩ yake mũndũ naunĩkĩra kũgũrũ mĩrũ kala tugikala du ona nginya mundu akinogoka ogu mami agukwiraga atiriri ona ketekara ari ebokete kindu takiu kioneke ringi no Ngai yake turingira kia mai kumbe ona kaguru kana nigetha kauneke nigetha oneke. Kĩũria augĩte atĩ we umire na mucii gũthi gwetha waramanu no ĩrĩ ndaigana gũcoka na mucii kuona atĩ nĩ arohekaga mũno nĩ mawĩra mwena wa Meru ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũma kwaga kũinũka. Rĩu au mũno ndecirie gũka mucii no wĩra gũkanga ũgakĩngaba mũno ngarigwo nĩ atĩa hito nĩ ndiagaga gĩa kũrĩa ndiagaga gĩa kũnyua ndiagaga gĩa kwĩgumba rĩu gwathiaga ũguo rĩu. Augĩte atĩ mũtino wa kũgũrũ nĩguo ũratũmire andũ mamenye kwao kuona atĩ we mwene nĩ ariganĩirwo gũkũ akiuga atĩ rĩu nĩ ahotorete gũikara mucii rĩu anyitanĩte na bamĩrĩ yao. Nĩ ũndũ ũrĩa ũkenereirwo nĩ bamĩrĩ yake hamwe na aikari mwena ũyũ na kũrĩa maugĩte atĩ gĩkeno kĩao nĩ gũkorwo mwana wao nĩ acokete muoyo. Nyina wake nĩ amwethete kwebinda na nĩ atũraga aragia ũhoro wa mwana wake na mũthenya ũrĩa abũrĩrwe thimũ twarĩ nake noguo abũrĩrwe thimũ mũtumia ũcio akurumaga nginya gũkuruma na marukurukuru nĩ gũkena wĩra ũrĩa arutaga ũkĩrema akĩthi gũkonfirm mucii kwĩra andũ ũrĩa kũbana na rĩu nĩ aregua akenete mũno ona ithuĩ tũta arata ma mucii ũyũ nĩ tũrigua tũkenete mũno. Ona gikeno kwa muda angehota kuexplain. Unajua ni ile unasikia umechangamka ndani. Ukichangamka ndani saa nyingine hata uso yako kubadilika. Unajua uko na mchanganyiko ya furaha, kushangaa, kutoamini, kuamini, hiyo yote. Thutha wa kũgirĩka kwa ihinda rĩa mĩaka 25 bamĩrĩ ya Francis Kĩũria rĩu ĩna gĩtũmi gĩa gũkena thutha wa mwana wa gũkorwo acokereirie mucii. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mũrindũko Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni wa Thukũ.